Thengi muno tutiagicokereria turathie na mbere guthera rukanya turathie na mbere kwaria cia wendo na Dr. Love kana Samuel Kamau na twakorwo twerwo athuri matiendaga kwirwo eka o kana wiki o ati wenjwo o kana ndukenjwo ndaga maheo ndeteo na njira njega njira igutuma mundu ucio ndakaigue ni akomerwo Dr. Love. Yes. Na watumia ri tono tokoro tukrage citu cia athuri ri na athuri matuikaga Africa tene nyore ngumu kichoko tini taugirio guo tajira mutumia nake ri juga waturi hindu ngeti akone ari ni mutu endaga kwirwo giranda we na endaga erwo pore iyo ni ndawa ya mbere ni mundu mangi mari kwatumia menda kuigwa matha kwenda kuheo ajiria rume maheana goguo mutumia ni endete guthikiririo o kahwaini wa mukora muci kana ni gutungana muci aiko ni aje gukuhe ndeto cia kundu ringi wa mwirite ndugacoe guthii ku kana ndugeke kaundu kau ndeto icio ringi irakomboa muno ni guthikiriria mutumia ucio ni endaga guthikiririo ukamuhe gutu gwaku ugathikiriria ndeto icio wega ringi no cikorwo ci ndeto very boring ona utarenda gucigua ringi ni wakanitie handu hau thikiriria arume ingi guthikiriria ona nie uguo njukite gathomera counseling ni gubundithio guthikiriria kaingi tutithikagiriria andu athikagiriria ndiathikagiriria ria ndathire training go ndamenyire guthikiriria wega guthikiriria thiini wa mutumia ni wendo munene muno muthikiririe reke akuhe ndeto icio reke umurie hey akuruma na nitukuonana nake rucio ni ndeto ni gucurikia ndingitikira ruka ndukambe kumbure mwambo thikiririe ndeto icio rimwe uguo ndakwira ni koragwo rimwe itari njira na ni kaundu aracokera tondu macokera nginya kuria mwanjiria agikuhe nyingi ukaigua uititwo muno tongere muno guthikiriria no ucio ni part ya wendo ya mutumia muhe kahinda arie menda guthikiririo muno umuthikiririe na ndakwira ni aragia kiundu kaigua tatari undu araria ukamunini no ithuĩ twenda gwika kiundu na no yarakwira uguo tugithie na ni ndamwirite okuria mwanjitie ni ngiagoka ona ni macaragia mathina future matariho magatua ati riu kwahanika uu ugathio riu ngari ungithie tari break ni irikuraga agathondeka thina na kona biu thina ni muku na agatura muri hingirwo nyumba na mutihingirwo na ni muri hite merita tono aratua gatandatu ni mukahingirwo uthina gacaria umakenda ugathikiriria tondu ndo agitikirie kuingira hau ucio niguo wendo wa mutumia munene na ni maundu maingi kandu kangi mutumia endete nuona kuhagwo physical touch imedete kaundu kau ndikomendaga arume atiri waingira nyumba gwaku muthenya ucio korwo ni umuthi Jumatatu ri nduthio muhagire mbere wa muna haria kumuonera ria mbere muhagio no kondo ina hagi nene muhagio na haha ona ko ni kamwena ni gakangi muhagi tu atumia itu ni mendete kaundu kau na ni kega muno ni igwe mundu treasure ni igwe mundu ukwendetwo muno ni mundu ugwiciragio kaundu kau na kamakenagia na ngigwa riu gwituka ati Africans typical African men ati matiendaga maundu ma magutira makionania wendo riu akirikio turokite haha tuthondeke ihiko tondu uguo ni guthonde tutirikara tene ona no nginya tuthiage tuthiete na mbere tondu no tungienda tutingicoka haria he undu tugaga gucokia rwe mukaro no rureme gucokeka tondu eko ni rumire tugicokia ningi ko ni rwathire muthanga tugaga tiriri eko ni twathire na mbere na ingi tugithoma ri hagi ici ri imwe turacionire tha ici ona ngi matindete kwa hagi no tondu ni kuthondeka kihiko ri ndo hagi mutumia ni mendete kaundu kau muno muno ona aria maikara mateko mahagi angi mahagi ni arumagio muno akarigwo tariki na kaundu kau ni kega muno na ndeto ingi mutumia ungi murehera ka gift kamuthe boriko othe kwanja arume itu mekwenda mamenye hau gift iria ciheagwo atumia itu citimataga no nene aingi maganda mugurira ngari helicopter uyu ungi ngimurehera lollipop na muhagi ucio akiendeka ka gift ri ndimataga ni riku kugure tuigagira mathina mtemo manene ni tuigagira mathina gift kwe mutumia ndimataga ni riku no ti othe most okay almost mutumia othe atumia othe eke njugi othe ungimurehera ka gift yugaga atiriri ni uramwiciria ni ukumwiciria kana ni kumwiciritie muthenya no ni kuri waki matumenyerete wamurehera blouse ya munyihira ri egutire kwira ugutwaragira andu ari aku ugutwaragira andu ona da appreciate
riu kangiuka karatu ona arume ngithii kana moi namba cia iratu nikuriga niĩ rĩmwe ndoya arura ngakinyia haha ũguo nĩgetha ndagĩũka na kũrĩithia akĩhĩtie mũno na no nginya nĩ ũratara na nja na nako kĩratũ na thĩinĩ rĩu rĩ ona ũngĩkorwo toĩ rĩ wĩnjikaze ona no oe buti ũthime angĩkorwo nĩũrenda kũmũkenia na ningĩ ndauga atĩrĩrĩ ti ũnene wa kĩndũ ti ngari ti ndege kana kĩna no njega gũkĩheana icio nĩ process hiyo ya kuga atĩrĩ mũndũ ũcio nĩ ũkũmwĩcira ona no age kuga kiugo ũkĩũmũhe surprise ene kionaga kindu gitagwo Valentine atumia ni mamikenagĩra muno kuri arume tondu nio ma expectaga kuhe ikoragwo ikindu kinene ginithi tukaigua tari kinyu yatiriri kinyu na kuri turahinyiririo kuri turahatiririo ya biu no ithu twagu no kuheana kana muthe gutuhe twagu both ways niguo guthia both ways no atumia ri ni makenagio muno ni kaundu kau ni mendete tundu tuu ati ni ngugwiciragia kaingi arume mauma nyumba mudi ya mutumia ni ta yumaga kahinge kathie kiwira ona thaa cia kuhiri 11 niguo ajagia mudi kanjia gucoka ati aya ndainuka kwi mutumia nacia muthenya atindaga engage na maundu maria na mona ma deal na nini no riu oge ona mundurume ni ukena no atumia kaundu kau ni kega muno arume amo atuthikiriria ona ko ni karoli pop ga 10 magikenaga yes nie ta wakwa hindi ya Valentine na mutwarire o ati ndacaririe kindu no tune muingi kuingi ciko no tune muingi tau ni ko ndamutwarire one ndamutwarire kau na ngiona kenuka muno ko ndamuhereire mbere ya andu agikenuka riu ni kumenya ati ni ngumwiciragia na guo akona ni kumwiciragia ri ukumwiciragia wega tondu ni murehe ni mureheire ari ni mabati gukorwo makimenya taru gukorwo ni rangi uria mutumia endete ni mundu uyu agiko no etikirio ikara nake ri o hindi ria mwanditaga ri niguo mwagio ni kwaria ni rangi uriko waku ni macenjagia ndoa ya ona cenjia ri nducenjie nake ndugaikare muno ta update watigite papo ikora ni pink ri angikorwo thimu ici ni tura update app iria twina cio ri ona ya mutumia ndo update agikora ri wa pink na thiku ici endete red ri ndumenye na ndogoriganirwo twae kiria wa mutwaragira mukideti na agocokere kigugu uga ati he uri gutwaragira tinie riu ri niguo na nikitumaga riri nikitumaga weka kamistake ta kau marona ta akirisa gutacima handu handu ni tondu mombirwo na tikumbwo guthomithio atumia aria angiakura kurora mamatara mamahea matarori mameraga atiriri gutiri mundurume ukoragwo wi faithful niguo merirwo no ngure tutunini tugaga arume ungimoria arume ni faithful maguga ati faithful na nikio koraga atiriri kindu kiria atumia maroka kwireherera arume ni arume matari faithful tondu ngoro-ini ciao metikitie ati arume acio matikome faithful makereherera arume matari faithful riu ri nikio kuona haki-ini ciake no weiraga tondu maguga ati gutiri njogo ya mwera uyu gutiri njegera ya mwera umwe emiera miingi riu niguo gikoraga atiriri ati areciria wina mundu ungi ati wona ugichat na thimu ri areciria he mundu ungi angiona thimu oyo thina hau he mundu ungi niguo ndo cio meciragia no riu tukiuga atiriri kiheo kia heo ona ko kirari kinini tia gutinda negenete ukiuga atiriri ati ni kiuma kia mundu ucio ungi appreciate arume ni mendete ku appreciate na appreciate kado gathiete gakenete riu ri he mundu mangi meka uguo ukona uria ndeka ndina appreciate either muthuri kana mutumia na kicio iguru ni gwika atia o haria tukugite ria mbere ona ndinauga hakuga ungi appreciate kaundu kau ni ukenaga ikeno giki ri no wagirwo ni gukuhe ni muthuri waku we mutumia kana ni mundurume mutumia we mwenyewe ni wagirwo ni kuhe gikeno tatika niri ni ndamukira kaundu na ona ugo tite undu ndamwikira ndigukuwa ngoro ona ngikoro keno ikero mathini wakwa hau ni ho nguga atiriri ukigura kiria uragura ri umenyege no gitikirwo kana kiregwitikirwo uthio kuite uguo tondu ngithio ugi ati gukena acokia kinyite agikie na hau uithe ndugukua Mr. Mwangi uguthikigura kindu kiu okone karamu gako uragura wa mutwarira uyu atuire huthirite biki kore ni acenjiria ugagira karangi ukoro ngoro yaku ikoro inene arega
uhinge ngoro uge ni sawa ni gwikua no gift ni arego ndugukua wiyumiririo menye ukuigua ruo hanini waigua ruo hanini ucoke hone na ihenya yes tondu ndungigitinda hau kiaregwo ri nikio nie kwihire ndaregete kugura iheo tondu hindi yo ni teredia thomete maundu maya ndagura ndero ati riu no rikiraga teno riu ngigakugura miaka mingi ndacokire juice kugura koguo ko appreciate ni kindu gia bata muno koguo waheo kindu appreciate undu ucio appreciate ucio tondu ni wa bata muno mundu ucio ni wa muhe morale ya gwika ati ya kurihe kindu kingi no kaingiria ona makiuga ati moka gutwira ati muthuri da provider ndarehaga kundu guothe muthuri appreciate agwo athia kuo kune kwendete ona korwa atari ni ku mundu anjuritie ati niki woka nakio kimwane ni nderehe ni goko ndoritio njagite kanyamu niki were ngiga ni nderehe riu kana gako gakihagi na nugo no kuigua wega tondu ari wakirehe no riu nitukiuga ati wiyumiririe uke na kanyamu ndugagio kitayo na kindu riu ku appreciate ni kindu gia bata we wa ku appreciate honia ngoro ukarore muno tondu no kindu kiu tuga wikenie tondu wa wikenie we mwenyewe haya kiu gukireha gikenio cio na gigukenia kega gukenia na u tugukiura kihiko ni ndu oguo tugukiura icio nicio skill yetu mabundithagia hindi turamera ukai no wiki undu wirigire ni munene honu na hatiri kwi ndagura tuhiu tuyiki tuhiu ndendete tuhiu twendagio twa Germany ngauga ati na ni ndiretwo ni muthuri we kahiu gake kaithinja u ni ndathia ngona tuhiu tungi twa Germany twega muno ngaguraga o mweri kagura ndorithia atiriri ko urenda guthondeka githinjiro guku ndie ndagura kangi wakiuria ko raino kora tuhiu no tuhiu na ni omweritete ni omuthenya ndorithio kai gwera guthondeka githinjiro na no ni tondu ndareretwo nino na muthenya kahiu kanene kaithinja ati tondu nukuria njikara ni gwitagwo no ithinja uka na uge na kahiu ndamenya no ndito ndithie na kahiu ke ndathia ngagura kanena nene ngikiurio tiriri kai we urenda guthondeka githinjiro kana ni uri ndema nako itigana no horo wa kahiu koguo ku appreciate ni kindu gia bata muno ruri he mundu wira kujira atiriri ati magura tuhiu ati tuhiu muthuri inukaga na mara kainuka we ka make sure o akinuka na inuka na ma akirio atiri kugera utiko nyama nyama na mara cira ni iro hau ciothe ni tondu ruo na ngikoro ngiri ono ta urite mboga mweri mugima kana mwaka umwe aone mara macio ndegukena ukena muno ni mara macio tondu we kiria woni kire tuga another man's poison is another man's meat we warega icio cigukiona gwa guthie koguo appreciate mundu uyu ithuĩ ni tu appreciate ne yes na mundu rume ni very sensitive na appreciation atumia itu maigue na maigue wega angimoragia atiriri responsibility na ni yake ya kuriha nyumba ya kuriha school de amu appreciate ki amwera atiriri ona kuga no ari hathegio umuthi no itari no mweri no ari hatene o uguo tu tondu no age kuga uguo cikari hagirwo ki na murume ndari thina wa kurihira mundu ukiura mu appreciate ndari thina na matoro ya maigua uguo atumia matiri thina wa kurihira mundu uki ona ciana icio ta ciarite nyaucia appreciate ukirera biu ici ciakua ciarite na nyama na thakame yake atigane nacio getabe tuikiria point uri njaga ati arume tukoragwo thira akurera kana kuriha nyumba kundu kwikorwo kuria urutaga wira ucio ndio akorwo ukiona njira ya uritu akitwambe tuikirie tugucokereria